ora twina thina wa mbeca tondu nona tani riu ndi cukuru rimwe ni huragirwo thimu ni huragira team manager ngamwira ngamuria game iri oku akanjira iri oku no riu akanjira gutire mbeca akanjira riu we ndona rucio kio tangiuka na rimwe ni urakora squad iri ikuo ni wiki na ni urabataranika guteithiriria hau riu koguo wamuhurira agakwira ni agakwira kiroko wamuhurira kiroko akwira gutire bado kureiga wega riu nona game yagirirwo kwambia kaunti thaa 9 agakuhuragira thaa 7 niguo igania cia bea riu niguo cionekana cia kundumira nigetha thinge riu nona riu ni nyume gwakwa njoe ngari rimwe nona ngari ni ugukora tijiho igikaihura eni riu ibindaga riu haria njikaraga niguo kumaguru niguo kuhanene ngina haria riu ngari iri njoera tondu ndathie stage nona igikaihura riu ni njetere ngina ya kuhetuka riu koguo ngiuka ngakora andu ni macenjirie na stress mafara referee ni mareta captain riu koguo nona rimwe ona ni mbindaga thioro uguo hana uguo ndaigo ni nduthi au thiete ona riu abo wathie wina pressure eni kiroto giaku ni kiriko tondu wona kawi ambitious muno maundu-ini megie mubira kiri o mwanake munini kiroto giaku na St John ni kiriko na uria hihi uragitana gukorwo kiroto kana reke njurie kiroto kianyu Itanya rianyu mwita St John niki muratanya mugathaka tuge kiroto kia St John's tuge turi othe ramenya kirabu kiambagiririo na mundu umwe koguo ithuĩ tũngĩgakinya nĩ gũkũra ona tũgĩtige twakinya region kana D1 nĩ tũgakenaga nĩ tũkaigaga nĩ ithuĩ twagĩkinyirie haha nĩguo arĩa tũgakorwo tũciarĩte rĩ ona mangĩgĩkũria makinyie KPL tũgakorwo tũgĩkena ningĩ tũigue mũthaki ũmwe nĩ athiĩ nja wa bũrũri aimĩte kũu St John's ũndũ ũcio nĩ possible nĩ ũrona we possible feel ndina imwana cia uci cia imwana ni mwaki ndio goda au tondu ariri maya region ni hanini muno region haya ni hakuhe muno ni hahuteka no mabate me haria to region maikarite handu mathikiririe no mabate ni ndiramona magikinya kinya thini wa ligi ya FKF Premier League ona NSL na muthakire urathako ni kabati ni season imwe ligi imwe tuthongete na ndiramenya ũhoro ũcio nĩ ũkũhotekekana tondu nĩ ngoretwo ngĩbuatĩrĩra ũrĩa especially starlet ũrĩa mũreka St John's mwĩ sawa sana hena angĩ maretwo St Joseph's onao nĩ matiramũhe breki mokĩte nĩ kama na nĩ wĩra mwega mũrakĩruta mũndũ ũgwĩtwo Manyeki ngũcokereria ũrĩa